Ni undu wanyitaniri waku wi wa fatana Ngai ni akwendete nikia gukiririe rucine na nigetha uhotane agikorwo ni ugukorwo witikitie ati Ngai ni akumbire wina anything iria wa ukoretwo wagirire gukorwo kirikuoya kana iria urenda nigetha uhotane no gwitikia tu no kugarura hakiri ciaku ati wi muhotani na wambiririe kuhotana. Thiini wa studio twina ndagitari Gicwa wa Mbui tugithie na mbere na kwaririria uhoro wa thoni uria ukinyeire ciana citu ati makiria na makiri ma ciana menanda na ni turakiona uria tukoretwo tukiregera na hihi gukionereria mbica iria tukoretwo tukirwo ni magoha mwanani wa muciari. Hihi ni turaigwa twi overwhelmed na ithuĩ twarekereirie kana ni arimu twarekereirie kurera ciana citu. Facebook Kameme Tv Kenya reke thome andu eri kana atatu aria maranyitanira na ithuĩ. Mundu gwitwo Nyambura ni tukuritie kiuria kiu tugakiuria agakiuga ni idleness. Mundu gwitwo Esimso agakiuga for once gicagi ndiraiguire ati gukirwo ati ni muratabe uramuonia ni ndina boyfriend aguragira kina na kina kairetu kaigua uguo gakona ona ko reke kagie. Secondary kana aciari wa keri aciari ni marekereirie mwarimu wira wothe tondu matindaga na arimu thukuru matiri mahinda magutara ciana ciao maundu megie uria magirire kwinyita ta airetu. Moses Arap James agakiuga atiriri ni waganu muingi nginyagia aciari matiretigira kwagana in presence ya ciana kana aciari matiretigira gukorwo magika waganu mbere ya ciana ciao. Wageci ni twateire makinya tene hauha no Ngai okire. Ni mundu gwitwo Moses Arap James. Mundu gwitwo Regina Third Born agakiuga ni kwaga mitugo. Virginia Kang'ong'a agakiuga ni ciana citu kwagana. Mwangi wa Magoshi ikiaragana agakiuga arerorera kuma kuria kiaragana na andu ingi muno marathie na mbere na kwaririria no tugicokereria na nigetha turikiririe na ndagitari Gicwa na nigetha twire onawe Tony Joy ni ukikoragwo ukirigita maundu maingi ona aria mena ciana ni umateithagiriria nginya kuu gwaku no nyende kumenya atiriri tukwambiriria haharo eno tukumirikiriria hana tukwambiriria hatwe ta society ona thirikari. Wageci otogo tugire mwana ni witu ithuothe mwana no wa muciari mwana no wa thirikari na mwana no wa society. Mbere tugo horo wa mwarimu turamenyerete mwana wako aingira kirathi rucini akaumira hwaini agacoka Saturday go mwaka ona Saturday na Sunday ugo wira mwingi wa na mwarimu thaici wira ucio turaheirwo wothe turi aciari na turamenyerete no no wega twi aciari na community ya okone mwikotire mwikaraga hena majirani maria mwina mena ciana ni wega mwakoragwo ona tu sessions twakwaririria ciana icio mwakoragwo no kuna social distance no guikara hawe tondu mathakago hamweri fata no kumenya mukuhota kurora maundu ma corona mekanere hento ni thirikari ciana ici citaru ciana ici reke ciikio tondu no kuregwa wa kwanda hota kugitira ciana ciakwa no mwana ucio no ari thina kwa jirani ku next na ku gutikire mitugo nakuo wakora nakuo ru nikuo mathi makiona pornography nikuo marathi makaji kwaria nikuo marakora mamuamo wakamwataga kena mahuranagira kisi umetha-ini metanaga mbe makinyitanaga meka mitugo itarahota gwika uria wakora material cirawochwo ona TV-ini iria cikohereketwo parental guidance is advised ithi tutiroraga icio tutirora hau ona tutibenda kumenya meaning ya horo ucio ni kuga atia ati PG areka go TV-ini tutio actually na ciana matienda kumenya no no wagu kurora material na content ire hau mwana waku araona okonta TV okonta soaps icia wendo na ndo reke mwana ucio waku ati kuigira maundu macio muno reke mwana athoma onage o material iria ciago kumuteithia reke mwana onage news no maundu ma magi atara yakora ni ona tu series tu twa wendo ni ona makomania ni ona tu maundu tungire mahorana kiss mageka makaheana ginya character icio yakora ko hena mundu witagwo Wageci kana Gicwa kuga wewe Gicwa na ndi Wageci makajiria gwika muhano woguo maronire TV-ini makaji kwaria na maundu macio mathukia ciana citu andu aitu mwana witu ukora mwana wakwa tau na umwe gora kujira ng'ania ri ni matigania na ng'ania ruo na ahikirio ni ng'ania na indo ni kibindi ya TV-ini aranjera foro ni ya ku inform uria kurathi na mbere uguo ne ukinya handu nginya moral values citu cithie thi ni kuona ng'ania ni ateo ni kuona ng'ania ni na double deal uguo na mwana akora oi ati uno guthiaga iyo ni relationship ria ciekuo na ithuĩ haria twakinyite mitugo ria tukinyiti haha ni ukona mathira maya twenda mo gicagi tondu kwa ngona TV tutiakiri uguo na muciari waku uria uga niguo wakoragwo uikarite uguo no wakoraga ona muhunjia witu nake uria tuthomithia Sunday school tuoka muci muno tota ku exercise no tha ici tondu twatukire njuhiga mwarimu athomithia TV-ini kana nawe ona muciari wa kaundu mwana agathie ngugu kauga when should I start having sex akagugu uguo niguo na gogo ikamwira from 12 years of age one is ready for sex. Oh Lord. Mwana ucio agathi na mbere na gukura
na mentality tari njega akura na meciria matari mega akura na muthingi utari uria wagereire uguo kindu kia mbere ingira muciari oko mwe kundu muikaraga kwina majirani manyima kuhanaire macana na ciaku wauna go take charge umenya na kuwa ciacio kwa muciiri kuona go KTV-ini ni internet ya ore ni regulated ni controlled kana mundu ekaga uria kwenda na thimu ya mamu wao kana oya thimu makauga sex live magathie magathoma maundu macio mothe no wega to no wecirie muciari no akigeria wika maundu maku mothe no mwana ucio ri ndaikara nyumba peke yake ni amiguraga na ciana iria ingi necemanagia na ciana ingi magacira makaria na agakorwo akiona material oko ni toro wa thirikari na uhoro wa local government na no horo wa cipu na thuri itu nyumba 10 ni wega mukahe hinya athuri a nyumba 10 maheo hinya wa ukorwo makirora na kuman itura na kura mituwera thina mbere na kurora anakera maroka ku na ngari na gasubaru ka buru gathaka muno kuhenia turi tuito ku mutani ucio ni wagu no ko wigiriku wakuga kuma haha nginya area no gutiagu no ko irabu kuma hau ni kwagu no korwo athuri nyumba 10 magithiruka gokinya mathaa ma hwaini thina cia kurora kana cere na ku mutani utuku ni mai no ko macereirwo nawe muciari utie kuonia mwana waku guthia kirabu ati muthia nake aikara haria kanyua thota na kaikara haria uguo maundu macio wa hindi wa thina mbere kumwika andu no marenyua njohi na marebe ku kirabu-ini kiu ni maria kunyitana ni maria kuhurana kiss ni maria miario miuru mwana ucio agikura onaga we muikete muturire mwega muno uguo ni akeriria muturire ucio na ni akoragia kai mamia nake atangijohora hindi mgathi gwa tata utari wa thoi na ni ndike atia na njikete uguo arona uguo ni akora na tondu kwina ciana ingi nini ciathira fu-ini icio na mwana ucio akora ni munini no mituwa yake ni miuru muno ni mituwa minungu uguo mwana ucio tondu ni arona kana karika yake ka miaka 12 nako negokie na boyfriend ire no ende onake oke na boyfriend tondu na ndarakiurio haya ni twacokia gatho mundu gwitwo Gicwambu na ni tukwaririria uhoro uyu na njira ndaya na ni thengi ni undu wa gukorwo ukitikira gucokaniriria na ithui maundu megie ciana ni watwira responsibility ni ya itu ta ciari na guthomithia ciana hihi no utwire maundu maria mangi mukorwo mugika thiini wa thibitari yaku services iria ikoragwo thiini wa thibitari yanyu na nigetha tumenye tuguka kurigitwo ki wa mbere ndimejagwo ndagitari Gicwambu wa ria ndashu na clinic cia Better Health headquarter tuko Kayole Masimba ukinya Kayole Masimba kuri Nairobi hetagwo Kayole Masimba hau ni headquarter citu cire na service citu ciothe turigita mirimu yothe na ithimi ciothe twikaga ku consultation twikaga na tutigagira andu aitu ni matarwo mirire miega ni matarwo horo wa mikarire miega twika counseling cia family gutigira micini ikana na njira njega no tukire clinic iki kundu ugithuragia 45 iguru wa supermarket ya Casmart ino imwe na wa 44 ta kundu koragwo o muthenya mande ginya kiumia na kawago aria tuli clinic handu etagwo nyumba etagwo Aringo Plaza stage etagwo mlango wa soko barabara Naivasha Road ku kawago aria kutuhingura hingo ciothe mande ginya Sunday na tukiri branches kundu guothe uku bururi-ini uguo mundu angenda kumenya kuria gitukora tukumahe contact no ni ngwenda kwira wagaci ati aciari ni wigiririki witu family citu na bururi witu wambagiriria mucie gwaku ukenda society itu biceria ikuagwo nayo ni andu yambagiriria kuma gwaku nyumba uria utritire muthuri waku uria wekire ciana ciaku uguo niguo society itu ikorwo ihuana tondu hau niho foundation ya itura iri ni foundation ya location iri na bururi wothe umite micini uguo tumenyere micii muno aciari athuri na atumia uhoro wa kwari maundu ma sex hau sitting room ati ni wakinya githaa kingi ciana cikate hau ni mwako mwanji kuigana magoro hura ciana ci hau uguo mwanji kuhona kiss ciana cikate hau uguo aria mata makina maundu macokanine muno tari maikara nyumba cia single room ni akora maundu macio reke tumenya uria tukuri seju kana twika maundu baitu na njira ihuana atia no ti ati hindi ciana cikomete hau nako gabathia haha no maundu mangi mathi na mbere haha mwana ucio ni aguthi na mbere maundu macio na meririria ma mwira ni ore mwiri tu nenehire okoneka mwaneka nenehire ke hau nyumba reke tugeri tumenye okorwo tutigota kuona tondu andu matikigarire ke muhuko ri reke tumenya uria turi schedule maundu maitu turi ciana citu citikamenya uria guthia na mbere bedroom tondu macio maguno ko mari maundu ma andu agima uguo ri ko muciari muthuri mutumia hau mucie na aria makigia mathina makuya ciana to data hau mbere uga clinic cia Better Health maundu ma kuhingura migiheo ciari maundu ma fibroids kana growth maundu ma periods maundu tu mahindi infections tondu ciana citu cio ciariganirwo ni ati infections ni muni agiaga aria mariganirwo nginya ni kuri mukingo urakora andu kumauga ndameri gatawa kangi tumanagia getagwo ipil uguo mundu ndamenya nginya kwi mathina mangi to kuhanda tondu muciari ucio rakana hau muciari auga ni akwa tigite nda no ndu uramenya no akwata nada akoke na mukingo no akwata nada akoke na STI kena gonorrhea kena syphilis kena chlamydia kena infection iyo ciakwatani kimwiri wakora kaundu kana kaundu kagia mathina mangi wakora mwisho ni agia mwitagwo human papilloma virus nayo ni njuru muno tondu ni tuma mwana kagia cancer ya cervix wakora njiko ate mtukuraga jeni o cietagwo genital warts tondu wa mundu ucio akomire nake
na maundu matagirire tafadhali no airetu acio mareciria ati no nginya ukorwo na nyamu itagwo ukomania na mundurume penetrative kana ria ya ukomania biu kia ukwe he maundu mangi bado magiga mwana hatikaini ya kuya mathina ma infections kwa indo citagwo oral sex kwina anal sex na ciekuo na to kuga ati no nginya mwana ucio akome na mundurume ona iretu wenzake ni marakomania uguo kwina maundu macio mothe marekika uguo ni wega kumenya mwana waku nikiekaga ni kwega kumenya character ya mwana waku ni wega nawe umwire ona iretu ni ndona maika mitugo miuru muno no mere maundu macio mekagwo no mere kia tumye coro munago more cinu na maundu macio makigi tondu ithio turi aciari tungikira maundu macio cyane no cikumenya uwe ko muciketa wikarita ugeta takiritu waku ati horia tv yo ndagitari ni aragana reke ngwire aria kumenya information ino haha no akumemenya no akwirwo no akorwo ni the wrong person na akorwo ni the wrong person uwe muciari tagete na hauri thaici kerehi no mene maka 12 riu we umenya uni ukinyire riu umenya riu ha ana kana makwaje kuya we muthaka na kaire tu kero ni gathaka gatura kauga ni ndi akirwo ndi muthaka thaici ni wa mbere kwirwo ni gathaka na kamenya nginya mamuone eto ni muthaka coco ni eto ni muthaka no gatire kamenya na excitement jago cia atiriri ni wa mbere kwirwo ndi muthaka uwo ndi muthaka na njigo twen no ndaramenya mundu rumio ucio nake harare arorete uwo ni wega muciari tafadhali information area ungiona ni njega ya kuhe mwana muhe wala kumuhe no akuheo otherwise no wega umuhe agathi kuheo amenye ni iriku correct no kamwira ni akwirwo ni wega nginya umu prepare meciria make ati no wodera kwira he mundu guthi gukwira tiguo to nake mundu yara gutumira aguthukiria muturire wake na ndungikiga example ungikihe mwana waku ndungiga mundu uyu we na ku kwanyu watete ba u kauru fulani ungihe mwana waku example mwire ugenda kuona ngania thina bena mitugo yara kauria ugenda yani ndake tu bena kuonia ciana citu maundu macio mekuo tutie gukira tondu nyambe na gukira tukura thina tuona ciana citu thina bena kuya mahu citu thina bena kuya infections thina bena gukaga ciana thutha-ini twagona society ina thina muingi muno uguo ni ngwenda kimacokeria ngatho muno thina bena gutirorera thina bena guturia ciuria na tugika maundu macio mothe wa ngeci turirikane ati ria ndacio no ndirakirora yes tondu ri ndaugire ria ndacio ni ngatigira kwaria uhoro wario ni ciarugama hindi ngaigua breaking news niguo ria ndacio in Kenya uraugire uraugire athuri matika gwithondeka na kugira tutawa tu tondu ni megwithukia wangeci athuri ituri na ni gwari horo ucio tondu ni moe niguo kurire mandacio ni mathire thi na kiria gatumye mathie thi ti ati ni maundu maingi kuna stress kuna depression kuna miario mingi atumia mara kwariria athuri yao na miario miega gucinura muthuri guo kumuragira muthuri na bacigana we muthuri karae mubuto we hari athuri ungitaraha ndi wero wari muthuri waku maundu bacio ri mandacio magathie thi ningi kundu hagirwo mirimu ya cukari mirimu ya pressure athuri makita masturbation ni muno kaida karaya igatuma mundu ucio acukithagia thi gukupara o uguo kona jamba ni yathi ni tabuki kuma miru moka gukinya hari Jogoo Road machine ni gatia ni acukiria thi na mundu makome moru muno uguo athuri matie gwithondeka utie gwiciria ati thina ucio no akuye woike mamenye mathina macio meku ore warageria cukari ore warageria pressure kana alsasu ati ndaturwo ni ndacio no nini aririria ria ndacio mucina na family yaku na mutumia kwa mwira gwira mundu wakwa ye kana he ndu guikara ona kuginya handu ko ni gathering ya family hindi mukinyete ciana cikomire we ko iguru wira cia banu wa mucie kene gwenda kugweta mucie wakwa ni uguthira muria niki ni mandacio makwa ni mathiete thi hatingia mundu uri ngi hau group-ini yakura ko to mundu wa mandacio witagwo ngeco kaundu kau tutige stigma tutige kuciria ati we no wina thina ucio uko igwa brother yaku ya ngura uga we makuri ndi maragwa makwa last year but tu niguo magwire tondu maundu macio ni maingi muno ungirora arume ndakurie 70% ya arume ungiarume 10 ha arume mugwanja ria ndacio ri na bara miciao ni ragwa ona miari no ithukite micio ni hagukire muno maundu maingi marakomomite bedroom tondu gitio kia mundurume na command ya mundurume yumaga kuria toro uguo ni wega twariri maundu macio to seek medical advice kuma kwi mundu utagutute tutie kuga ati ukerwo merie kila kitu angagepo nuko na uko na moro gepo ukerwo nyua karikia mandacio wathi over the counter kwa dagia ka blue pill wakanywa na ndakurira nyama ko no very dangerous to akorwo nyama to sinofil atethagiria ngoro kuhona hinya na atuma mundu ucio iwe mutotora kumuria na mekio yararama mundu ucio ndagakorwo independent tene na tene agutura ati no nginya unyuga tawakau na kwa andu akinya nginya ka kuruta wira uguo ni wega uthiuke clinic better health tuguthime wega tumenye thina waku ni uriku okorwo ni hormone ya mundu metagwo testosterone icokete thi uheo dawa na mundu ucio akorwo mundurume wa sawa mukoragwo ku better health kwa guthoka yore macimba ungiuma Jogoo Road uthi haria ugacukithia stage ya macimba ugakwenda guthi kwa better koragwo ho igocio the Monday to Sunday na twingi nikigindo ta ugithora ya 45 iguru wa Casmat wakinya githo ya 45 mono wa 44 ni hari Casmat to second floor tuigura Monday ginya Kiumia twingi kawa Ngware tukoragwo nyumba itagwo Alingo Plaza haria Naivasha Road
mlango wa soko na gugu twi second floor na gugu igura Monday to Sunday na ni ndida muthenya wa thika ni ndida thika kundu gwitagwo Rwambogo na rucio ngatira Naivasha haria Mount Got Lodge hakuhe na Naivas kubwa uguo ugenda kunyita no thie Facebook yakwa njitagwo Geshwaria Dasho niyo Facebook yakwa namba yakwa ya thimu ni 0718 101010 0718 10 10 10 kuria ona majuria ciuria na njui ngai wa mwena uthia tweka thengio muno ndagitari Waria Ndashu ni undu wa guka na ni undu wa gukira kiroko tene muno nigetha twariririe uhoro wa ciana citu iria ngai eguteithia na iria tukwariria na njira nene muno ngai wa mweyo kurathime na ugithie na mbere na kurigitana ngai akuhe ungi thank you I'm blessed thengio muno tumana ndagitari Geshwa Boy kuma kuria kwa Better Health ni kwa kuria ni muikari wa kuria wa Njohi kuria county ya Nyandarua ndika ni mekirire darasha ngona Lodiani ni hakwa guga andu agima ni mararia ni mararia na mageka mitugo ya andu agima mbere ya ciana na nikio ciana irathie kugeria igekora itekumenya ni tucenjie niguo ciana icenjie ni mundu gwitwo Eunice wa kuria Lodiani kuria Twitter mugi wa olkara wa Geshi the problem is coming from the parents of today lack of responsibility our time aciari mare very tough iguru ritu ati thirita ritu twakora twaguthagwo ta burukenge my friend na tugaikara uria kwagirire esimso agakiuga mwana mararia ona we muciari ndowe ciana maundu maria mararia ona we muciari ndowe kwoguo aciari ni maririe ciana ugai tigai kuga ati ni uru ni urathoni kwaria na mwana uhoro wa kuonana kimwiri ni mundu gwitwo SM Soga githie na mbere na gukiuga andu ni maririe ciana uhoro wa kuonana kimwiri reke maririe uceraruku na nigetha mamenye uria kurathie na mbere na nigetha mamenye thutha-ini nio mehatikaini Josephat Njuguna Kimathi thiko ici ni kugite thimu cia hinya na gutire mwana utoi kuhuthira mbica iria cie thimu-ini na video ni iracungiriria rugari wa mwiri ni mundu gwitwo Josephat Njuguna na ciana citu by the way urakora kana kani koe guthie nginya WhatsApp gagathikana kanini ka miaka iri ona gatioe kwaria na karamenya kuhuthira thimu gukira muciari koguo ni wega kumariria Moses Arab James ni waganu muingi muno nginya aciari matiretigira kuagana mbere ya ciana ni nguonete wa Geshi ni twateire makinya tene haha no ngai ni gukoretwo ngithoma iyo ndumiriri ya Moses na mundu gwitwo Jeff Muna wa Jogosh ni aciari kwenda mbeca muno makaga mathaa ma kurera ciana ciao ati twakorirwo twi thiini wa gwetha mbeca ihenya-ini ria gwetha mbeca tukiaga mahinda ma kwariria ciana citu tukimatigira airetu a nyumba na thimu nake mundu gwitwo wa mai muhunjia country boy agakiuga ciana ni iheo ndeto kiumburo ni makoragwo moi maundu maingi makahitha ni iheo ohoro kiumburo na nigetha nawe umenye ni moi mamenye ati ni ui ni no meke uguo mareka na nigetha makorwo makimenya ohoro kiumburo tuthie na mbere no tutanathie thiini wa gukorwo tukiona rugambi mbere ndaya tuthi kuria kwa Dhahabu Land Limited na ni undu wigwatire mugunda kuria mwena wa gwitwo na nyuki kundu kwega kwa gwakana gwa kurima na gwa guikara ni ronire covid uri ratutengeririe na ndirakwira mundu rari na gwake gicagi kana mundu wakite kundu gwitagwo country home ni araigua kenete muno tondu mwatengerire na ciana ciaku mugiikara ku murorage tugombe na kamucii kanyu na tumatharu na tunyeni o hau tondu mwari na aria mahingiriirio buroti guku Nairobi tutire na gwa guthie ni tondu ari tutiakite ni wega gwaka gwaku na nigetha rucio rwaku rugagikoragwo ri rwega na ni mbeca nini muno Dhahabu Land Limited mokire ni undu waku we murimi wa kawaida murimi munini mena a eighth of an acre kuria mwena wa Nanyuki na no 140,000 just imagine mugunda wina title ati ono ngithio sati thaici ni ukuona title ya mugunda ucio wetereire ki na ni kundu kwega kukuhaniririe na Nanyuki town opposite All Budget Conservancy hakuhi na Samuel Eto'o International Football Academy kundu kwega kwina kundu kurigiceirie mai ma thitima na mai ma muberethi me hau ona thitima itikire hau wetereire ki kwigwatira mugunda uyu eighth of an acre
na urari ha deposit ya 50,000 matira gutengeria marakwira atiriri utanathie kuona ri ndukirihe 20,000 obuku giti wakinya ku waiganira na broti yaku ri urihe icio ingi ciringi 30 na uraheo kahinda ka mieri 6 kuriha. Just imagine, only 140,000 freehold title ni kuga atiriri mugundo ucio ni waku wike naguo uria ukwenda. Tita lease ati mugundo ucio no woyo ni thirikari kana ni ugukorwo wina controlled development. Ni kundu kwega muno. Ndendo hurire Dhahabu Land Limited na nigetha obuku mugunda waku woe uria mwega wi hakuhi na bara. 0707 177 177 0707 177 177 gucokere ringi 0707 177 177 na nigetha o hindi ciothe muthiage gukorwo mukiona mugundo ucio. Tutanathie icagi-ini na Njogu wa Njoroge na Nyawira nie ngugutiga thiini wa Rugambi na nigetha ikireka riu ringi mukorwo mugithie na mbere na Njogu wa Njoroge na Nyawira. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Endera andu aria angi wega nake Ngai arigwikagira o mawega. Tuthie Rugambi-ini na nitugucokereria.